Na gĩcunjĩ kĩnene kuma mabũrũri ma Russia, Ukraine, Argentina na nginya bũrũri wa Canada. Na nĩ ũkũririkana rĩrĩa kũrarĩ na mbara kana gũkoretwo na mbara gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, no ĩrathiĩ na mbere, no harĩ na kamweneni ga thayũ gũkorwo gĩcokerera, nĩ tũkoragwo tũkĩhutio na gĩkĩro kĩnene mũno. Mwaka wa 2023 rĩ, nĩ twagũrire tani hakuhĩ 2 cia ngano, hakuhĩ ngano ĩrĩa yothe tũkoragwo tũkĩhũthĩra nĩ kũgũra twagũrire kuma na nja. Haya, kaunti iria ikũragia ngano na gĩkĩro kĩnene, kaunti ya Narok, Nakuru, Uasin Gishu, kaunti ya Meru, Laikipia na nginya kaunti ya Samburu. Laikipia nĩ kuo mũndũ ũgwĩtwo Harun Njoroge wa Maina aumĩte. Nĩ makũragia ngano mwena ũcio. Haya, tũrore irio cia gatatũ iria tũgwetire irĩagwo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũhoro wĩgiĩ mũcere, tũkũragia tani iratĩmĩra kĩndũ 200,000 cia mũcere o mwaka, no tũbataraga tani 1.2 million cia mũcere o mwaka. Ũguo nĩ kuonania tũrĩaga tani ta 100,000 o mweri. Arũme aingĩ matiendete mũcere, no warora ũhoro wĩgiĩ mũrĩre ũrĩa twĩ naguo, nĩ tũrĩaga mũcere na gĩkĩro kĩnene. Gĩcunjĩ kĩrĩa gĩatigara kĩa mũcere ũyũ rĩ, nĩ tũrutaga bũrũri twĩrĩgĩni wa Tanzania. Nĩ meiganĩtie na ũkũria wa mũcere na magakorwo makĩendia mũcere na nja. Kũmwe gwa kũrĩa mendagia mũcere na nja nĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ bũrũri tũrigainie naguo. Mabũrũri macio mangĩ nĩ bũrũri wa India, Pakistan na nginya Thailand, kũrĩa tũkoragwo tũkĩruta mũcere. Mũcere ũkũragio Mwea nĩkuo ũkũragio mũno, nĩ ũkũragio kũndũ kũngĩ ta Ahero, West Kano, Bunyala, South West Kano na nginya kũndũ gwĩtagwo Nokiso. Haya, tũrĩkĩrĩrie na mũbango wa Galana Kulalu. Warĩ ũkorwo ũkĩhũnia bũrũri wa Kenya no ndũrĩ wakinyanĩra. Mũgũnda ũcio warĩ wa ĩka 1 million, warĩ thĩinĩ wa kaunti icio na wanjirie mwaka wa 2014, warĩ ũrĩke mwaka wa 2015. Ĩka 500,000 ciarĩ ikũrio mbembe, harĩ ingĩ ciarĩ ikorwo igĩkũrio igwa ĩka 200,000, harĩ ingĩ 150 ng'ombe cia nyama. Mũgũnda ũyũ nĩ wagayanĩtio wega, korwo nĩ wakinyanĩire tũtingĩkagũra irio kuma nja ya bũrũri. Ũhoro wĩgiĩ matharũ, ng'ombe cia iria na nginya matunda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa twarĩ tũkorwo tũkĩrĩma kana tũkĩgetha korwo mũbango ũcio nĩ wakorirwo ũgĩkinyanĩra. Ningĩ makĩria ũguo, twarĩ tũgethe makũnia 500,000 kuma mũgũnda-inĩ ũcio wa Galana Kulalu. Koguo korwo nĩ wakinyanĩire, ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mbembe kuma nja ya bũrũri wa Kenya ndũngĩkoragwo ũrĩ kuo. Koguo na gĩcunjĩ kĩnene thĩinĩ wa taũkĩro wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũtihotaga gũkorwo tũkĩhũnia tũrĩ ta bũrũri. Irio iria nyingĩ nĩ kũgũra tũgũraga kuma nja ya bũrũri. Koguo ũkĩrũma kanyamũ kana rĩa irio ciatigara, geria gũciga ũkahiũhia rũciũ, nĩ gũkorwo tũtiĩhũnĩtie, tũtiĩiganĩtie. Tũikĩrie ona twacokerie tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Mũthabara wa Mpesa Sokoni gũtuĩkania Kayole na Mwĩki. Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 18 ya Mpesa. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩtwacokerie tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Mũthabara wa Mpesa Sokoni ũrĩa ũrakũngũĩra mĩaka 18 ya motungata mekũranĩire ma Mpesa werekeire gũkinya mũthia, na ũmũthĩ ahũthĩri a motungata ma Safaricom na nginya Mpesa matinda mwena wa Kayole, Mwĩki na nginya Gĩthũrai. Kambuni ĩno ya Safaricom ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na kambuni ya Royal Media Services kũharĩria mũthabara ũyũ wa thikũ 30 wa gũcokeria ahũthĩri a motungata ma Mpesa na nginya Safaricom ngatho nĩ kũnyitanĩra nao thĩinĩ wa mwaga ũyũ. Monica Njoki wa Njeri nĩ aratarĩria. Gwa kahinda ga thikũ 29, mũthabara wa Mpesa Sokoni ũkoretwo ũgĩcera matũũra-inĩ matiganĩte gũtambia ngumo ya ũtungata wa Mpesa na Safaricom. Na ũmũthĩ ũyũ mũthabara ũkinyĩirie aikari a Kayole, Mwĩki na Gĩthũrai. Mwago ũyũ, Safaricom ĩkĩhũthĩra mweke ũyũ gũcokeria ahũthĩri a ũtungata wao ngatho na oho kũmahe iheo ngũrani. Kwanza sana ningependa kwanza kuwapongeza kwa pochi. Imetusave hapo pa kureverse pesa. Sasa pesa yetu haipotei. Hatuogopi kuinvest in our business. Amemerekia a Radio Citizen na Ramogi FM makinyitanĩra kũmemerekia ngumo ya Mpesa. Gũkũ Mpesa ĩrĩ na muoroto wa kwandĩkithia ahũthĩri milioni 50 a matungata mao gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa upande mmoja, Safaricom katika kuadhimisha miaka 18 ya M-Pesa wanaweza kukutana na wateja wao na pia vilevile kuwajuza kuhusiana na huduma mpya ambazo wamezindua katika kusherehekea kuadhimisha miaka 18. Mũthabara ũyũ ũgakinya mũthia rũciũ na nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũgera Country Bus, Rongai, Kiserian na mũico Ngong, kũrĩa mwago ũyũ ũgaitĩka ta mbura. Nobody is going to be left behind. On Sunday, we would like to target the youths. Our commitment is to continue to build the youth, to showcase your talent. We know you have got so, so much to offer. Na tuna invite my youths wote wa tukutane Eastlands Green Park Mall, where we shall be showcasing some of your talent as well as training you in skills that could help you continue to build your businesses. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Thengiũ Monica nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũgũtware kũrĩa thoko-inĩ nĩ ona ũrĩa haha magetha maikaire ũmũthĩ, tũkĩng'etia mathogora ma indo itiganĩte thoko-inĩ ya Sharabini.